Gikundi kia mbeũ njĩthĩ ya Kenya Youth Organization nikiheanĩte mũkana wa kũrũrũngana mũthenya wa Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte hĩndĩ ya ũthũrũmi wa mĩhang'o ya gũthũrima ũrĩa kũihũria gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Mateta ma mbeũ njĩthĩ ayo maumanĩte na kĩrĩa marauga nĩ marathutũkanĩrio harĩ gũcagũra arĩa magũthũrimwo kũihũria mathenya kamĩtĩ-inĩ ya IEBC ĩrĩa ũthũrũmi wa mũikarĩri gĩtĩ na makamishona mĩhang'o ĩrĩa ikambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Kenya being one of the most democratic republics in the whole of Africa and the world, we need to be given chances to represent our democratic rights by voting. Oho, mbeũ njĩthĩ nĩ marabinga gũthũrimwo kwa Charles Ayeko Nyachae, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa magathũrimwo gwetha mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC, makiuga maũndũ maingĩ matigakinyanĩrwo rĩrĩ arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkinyanĩria. Watu wengine hata ni kama hivi karibuni watafika ile age group ambayo ukifika wewe unafaa uende retire. Ukiangalia mtu kama Charles Nyachae, huyo mtu alikuwa kwa mambo ya kupanga uchaguzi sijui ya 2007. Bado saizi yeye amepanga uchaguzi ya karibu president wa 3. Bado saizi tena kwa hapa kwa hiyo kupanga leo. Nakĩo gĩkundi gĩa Kenya Youth Council na ikundi ingĩ cia mbeũ njĩthĩ nĩ mahinyĩrĩirie thirikari itigĩrĩre kũrĩ na makamishona makũrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Unfortunately, they were not shortlisted, and that's why we are calling upon Dr. Makanda and the entire panel to factor in the face of young people in that listing before the interview starts. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo na Ciĩku wa Kahũngũ.